Ini nĩ gĩkundi kĩa aikari makĩria ma 2,000 arĩa magomanĩte mwena wa Oroborosat nĩguo kwamũkĩra ũteithio wa mbegũ cia karati, mbembe, gĩtũngũrũ na ingĩ itanya-inĩ rĩa kũmacokeria mwĩhoko wa aingĩ matinagetha ũrĩa maratanyĩte kuona nĩ irakuirwo nĩ maĩ ma mbura. na nĩngwenda Gavana Kiarie Badilisha akĩaria thutha wa gĩthomo gĩa kũharĩrĩria na kũhanda irio, oigĩte mũbango ũyũ nĩ ũrongoreirie kũimbaimbia magetha nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa irio. Mbembe ĩyo nĩ ũkahota kuona irio cia kũrĩa ho no hote kwendia. Gũkũ gĩtũngũrũ nĩ gĩkaga wega mũno, nĩkĩo tuoka kũmũrehera itũngũrũ nĩgetha mũhande, na tondũ mũno itũngũrũ nĩ cia kwendia, mũndũ nĩ akahota kwendia. Ikinya rĩa gũthaitĩra arĩmi aya nĩ rĩa bata amu nĩ makũhota gwĩkĩra mbeca mũhuko rĩrĩ mahinyĩrĩirio kwararamia ũrĩmi wao nĩguo mahote gũthondeka thothaiti ĩrĩa ĩkũmateithia kwendia magetha mao. Twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ mũrona haha mbere, sustainable development kana gũkũria wa matũra maitũ kũhetũkĩra ũrĩmi ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na nĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, rũcinĩ nĩ ngũthikagĩrĩria TV na kwĩna ũgwati, muona tũgĩũka kũmũrehera mbembe ici, kana tũgĩũka kũmwĩra tũhande matunda, kana tũgĩũka kũmũhe maũndũ marĩa mangĩ, ndamũthaitha ũndũ ũcio mũtikawoe na itherũ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ gũthĩna ũrathĩna. MCA wa wadi ĩno Ruben Gĩtaũ oigĩte harĩ bata atongoria mateithĩrĩrie mũingĩ na mbegũ ithenya-inĩ rĩa gweterera rĩrĩa makũgũmĩrwo nĩ ng'aragu mambĩke mĩhang'o ya kũmarehera irio. Ũyũ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mena mũtwe mwega na njĩra ĩno, nĩ gũkorwo atĩ twĩna atongoria makoretwo magĩtũhe irio cigethetwo kũndũ kũngĩ na nĩndaugĩte ũguo handũ hangĩ, handũ ha matũteithie tondũ ithuĩ Agĩkũyũ kana ithuĩ itũra rĩrĩ itũ rĩa Nyandarua rĩna tĩri mwega mũno na andũ aitũ tiagũta, hacua mũgĩkũnda korwo mũndũ mũgũta. Arĩmi nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ makũgĩa na bũthi wa magetha rĩrĩ mahoetwo gwĩthema na ũhũthĩri mũkĩrũku wa ndawa cia irio. Nĩ tuonete Nyandarua ĩ mbere na ũrĩmi na nĩ tũramenya nĩ egũtũtwara kũraihu. 2017 tũrĩ o hamwe nĩ agatũtwara kũrĩa ategũkorwo atũkinyũkithĩtie nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo hamwe nawe. Na ithuĩ aikari a kĩrĩma no tũhoe irio ici ko ciaumia maciaro maingĩ, noguo tũgũtongana tuone kĩndũ tũgwĩkĩra mũhuko, ciana citũ ithome, mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre. Koguo nĩ tũcoketie ngatho mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oroborosat Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.